Kuumana na nditimurano iria ikoretwo ho gatagati ka atongoria aria marahitahitanira iturwa itiganite cia utongoria eigi maratathi mao ma mathomo, riu undu uyu wigi maratathi ni uhinyiririo na njira nene ni atongoria atumia, makiuga watho ni wagirirwo ni kurumirirwo na ahuraniri aria matari na maratathi makinyaniru ki mathomo maumo mweke kwirugamia githurano-ini. Ritana riri rikitio ni gikundi kia atumia kia Professional Women of Kenya makiuga no nginyagia atongoria makorwo magitia mawatho na mitaratara iria gathikito ya ithurano ta kuneana maratathi ma mathomo niguo mundu ahitukio kuhitanira giturwa kiria arenda. Na niturauga atiriri akorwo handu ni bataire gukorwo na nitwathurire na tukiuga ate mundu no nginya korwo na maratathi fulani, hakikisha wina maratathi macio. Turare na miaka 5 ya kwihariria. At the end of the day, it's about the rule of law. If there are qualifications that are expected of leaders, then it behooves them to ensure that they make those qualifications so that they can come out to us and now persuade us as a electorate. Ningi gikundi giki ni kiuritie a Kenya kunyita itemi riao ria gigatiba ria gugathura atongoria aria mari na uigiririki hindi ya githurano kia mweri wa kanana aria mekuhota gukinyukithia na gutwarithia bururi na mbere handu ha kwiguna wene. We urge our fellow citizens to embrace this exciting time in history where we can transform our nation together. Umoja ni nguvu. On August 9th, 2022, we have no doubt the very able and informed Kenya electorate will make a resounding choice. Uongozi bora kwa wote inawezekana. Haria hakinyite ni ati andu nginya ni mararoa ni undu wa president agakorwo ariu. No tukariganirwo ati giti kia MCA ona nikio kina bata muno gukira kiu gia president. Gia president o uri ukaingira we wira wake ugakorwo wi wa gusaina mbeca ciuke guku mashinani. Koguo cigakora MC muici kana cigakora MC mwihokeku. Na hari ciraniro iria ateti mareranira atumia aya maugite hari bata atongoria ya kuiga kiriko kiu na oho kuhe atumia mieke utongoria-ini ta uria meranire kuona atumia ni monanitio uhoti wao wa gutongoria. Tariu kuri andu marauga 100 days magakorwo mekite o ithuĩ ta interview atone ithuĩ turamahe wira ri twina kindu gia guthima ati thikũ icio igana ni magakorwo mekite maundu macio. Koguo haria mundu atathuritwo atwire 50% yaku ya atumia ri uongozi-ini ri ni ariku na meha reke macagure timu ciao tene. Gikundi giki kiugite gitaro-ini kia Afrika bururi wa Rwanda ni kionereria ati atumia mari na kiheo kia utongoria mwega amu bururi ucio ni ukinyanirie gicunji kia 50 gukuruhania atumia utongoria-ini. Let's every woman come out and go and vote. This is our time. It is the time for the woman to bring up their voices. Atumia ni moritio kunyita itemi inene githurano-ini niguo kuhuranira ihoto ciao cia utongoria na njira ya guthura atumia aria othe marahuranira iturwa itiganite. As much as we are electing our leaders, we want to have a peaceful environment to continue doing our work. After they get their mandate, then we are left to work. So we have to have a Kenya after that day. Ni mahoete muingi guthingatithia thayo hindi ya kambeni githurano ona thutha wa githurano amu no nginyagia muturire uthie na mbere. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.